ukira mwathani ndakuhoya Ngai uhe wira na Ngai ungikahe 100 rimwe ningakureaga 10 Ngai agikuhe 100 wambira gwita mwathani mucemanio ukangai reke twarie waruta mutondo-ini wa thina mwathani riu ndikara nyumba ira ndiraikaraga tondu wanyambatia status 15 ciathie na nyumba hari igana rwe Ngai ruta 15 hari igana ciatigara 85 ici ni ciana undakageria kundakereria ndina 7 iraria 40 ongerera 40 plus 15 55 ino ni nda yakwa ni personal Ngai wekirire nda mbere nithiaga wira ikira 15 ni 70 mwathani tigo guo thitima no nginya ndehe wifi no nginya ndehe nigetha ngonaga TikTok Ngai na Facebook ndikwenda gutigwo na thutha na ona jasira na ni ciathira ongerera mwathani wanyongerera ningakunengera 10% nake Ngai ari matha maingi igikinya 200 waheo 200 what did you do wathamire nyumba ya 15 ugithie ya 30 iria ciari cia mwathani igekatia ndakaire mwathani akĩotongo ũyũ mũingĩ ĩngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ ngũkaĩra Jehova Ngai wa na rĩrĩa ndĩna norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana